na ndinama. I have no doubt in my mind you have all the qualification. Abunge Sabina Chege na Kanini Kega mekwaragia mari kanitha-ini wa AIPCA Gaciĩ kuria mahutĩtie ati kiama kia Jubilee kiri mibango-ini ya kuyarira na gwibanga weru. Nĩtwamenyire nakĩo kiama gitu kina mageca haria tuona horu tukauga ati he nĩturonera nakĩo kiama gitu kina mageca niĩ na Kanini tũraugire tukwambia operation Fagia Jubilee arama atũthũkĩria rĩtwa mũndũ aikara gwake mũciĩ. Turokire guku turathoma maundu maingi muno ati tuoka rita ria mbere kuri andu matendaga nginya gwikira t-shirt citu nginya ora tukobia matiendaga no tukiuma guku andu ni gwetia maretaga indo iriku icio kuone turamenyire hari andu amwe a Jubilee mataratutwarithia wega maugite hari na memba aria marekoirwo nio matumire kiama giki kiage kwigwatira uhotani ithurano-ini nini cia gicigo kia ubunge gia Kiambaha no megukinyukirio ikinya ria kuhagurwo ituro-ini ciao cia kiama. Andu moe kwaria na mĩario mĩcunge andu mekuhota kurugama tondu wĩira wa ma president ni arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri no andu angĩ makahũthia na makahenda kuoneza hatarĩ wĩra mũrute. Koguo nĩ tũkwĩbanga kĩama gitũ tũkirini gũkũ thĩ na twarĩkia gũkirini gũkũ thĩ aya angĩ nao marĩ gũkũ igũrũ ite icio nene icio hiyo viti kubwa ukiona cha mwenzako chanyolewa pia chako maji. Kuona kiama giki kirekirire hinya wakio munene ithurano-ini ici makiuga murirukia wakio uria utanahotana Karĩri Njama ni kuonanio na utongoria wa bururi niguo atugwo na wira no tondu Karũrigi na kugetagiriria mukwari mwanake one tukumunyita guoko twina Sabina kiumia giki ni tukumutwarira munene wa bururi na twamutwarira munene wa bururi inama munene wa bururi ni akumuhe wira na njuge ona rucio kungituika kwina githurano ingirugama ona kiama kia Jubilee hapo sitoki nginya turikie thabarĩ ĩno na munene wa bururi kana tiguoi. Kiama giki gikoretwo na miatuka ni undu wa miahu iri uria unyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta na uria urumirire munini wake William Ruto na riu maugite ni mambiriirie miario na kiama kia ODM niguo mathondeke ngwataniro ya hinya mwerekera-ini wa githurano kinene mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.